ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa tiaria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jenga kuria gwitu mwimuto manjitaga Jenga buyo muthenya ni njuga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi waruma ni mubui wa bari abu marika meri ma wathani ni Maina. Good morning. Good morning. Hey, turerito mathabu maria wikite kigi na kiria uguturehera ni njui tukiuma tukuria rukuriti nyama. Karibu sana. Thayo mwiroreri na ningeto Wanjiru Gicangi ndi muithie ng'eni kuma kuria Ndia Kirinyaga na umuthenya ni njugaga ni thayo. Thayo ma. Asante, karibu ni tukumisite muno. Andu makoretwo makiuriria kuri ori no wira no nginyagia urutwo no wira no miethere-ini njiraga andu mutiukaga ni kwaga gwa guthie ya ni iteo na ukorwo mugitikira muno gukorwo tucokie rwi mukaro ni ukurikana muthuri ndahuriire ngikunengera na thimu mwarie muthuri witwo Kamondia ni aturanirwo na ngomi ciao na aturanirwo na ngomi ciao turiona kiriko ati ni tuguthi kuonana kumuona muthenya wa Tuesday mathaa ma kindu thaa 10 uguo thaa 11 cia hwaini niguo akihurukire eto ukuria gwitu gathi gatumwita Kamondia wa Power ni akihurukite ni hindi mehariria maragithie na mbere kuguo le tugwika no tugukinyithia maguru kou na nginya tuhingie wendi wake nduria tukuga ni mucio wao gie na ngoro ya kwiyumiriria na Ngai akimuige hau hega arathire weru ucio tacoku wendi witu rari tuona ni atanathie ona gutuika ihinda riria ritu rigakinya ni tugacemania kou weru ucio tacoku tire mundu ucokaga agatwira uria kwahana mutio anacoka kuga kuria ri mathie ni mathie rekio giko gicokagia mundu na kumuciara riu aciarwo kamenyaga muthuri ucio ni aracokire akihurukia uhoro muthuri ti Kamondia wa Power ko ni haria gathika arutite ira na Kenya Power miaka mingi muno nginya kananio Kamondia wa Power muthuri wa bata muno kurikana twagire na kaida karaihu muno gakwaria nake na agitwerethera tumaundu twiri tutatu turia hihi tungithie no twaranirie na ario twagithie no ngiye twitware maguru tukinyie maguru kou tondu ni twamwiriire niguo tuhingie kiriko ndukimageithie tabia bano siakia no nginya mothe ni maitu kengeithie mwiroreri mwikuyu akinyukagia na urio kamukiria na umutho nije taukiriga wang'ang'a ndi mwirimu wa bare ya Gitito ndi muihwa na cera bare ya Kiiru ngurite thi na Mwangi ngaciarwo ni Maina gwitu ni Gatundu ya Kianda kundu gwitagwo Cura irio korea thara gwa Kimani wa Ng'ang'a no ndikiri muikari no kuhika kwa mundurume ni guthama ndi muikari wa Githurai gia Gicuka ono matho no kuo ndikiri mwenjeri na muthetheri wa therenjo eno ya maithe maitu na muthenya ni njuga ni thayo umuthi ni tukurora muno ciigirire otimo ona ni kwanjiria turanjiriria ciigirwa irua ria mwana wa kahii na ndenda twanjire haria ho ni tukoretwo tukihutiriria tuhunyiriire ndenda twanjiririe mwana uyu mwana wa kahii kahii niguo tucoke tuke kihii ikiria kiragwo riri giki ni kihii ni kihiriire tucoke tukinye riu hau hati giatua mata giatua makamburu tondu muthenya wa rucio actually tutongoretio ni chairman witu wa Kabete sub county ne muthuri witwo John Kimathi ni twakorwo tugithie twina seminar ya aciari haria violence koguo ni ciuria ithia ikiuragio ndenda twanjiririe niguo mundu ukuruithia ikinda riri
akorwo oe kana he makinya arugirire na kana he handu egwika atia tareke twanjie na fact ke twanjie na Wanjirũ tondu nio magituciaragira kana gaka ni ndakireherwo ge kana gaka hi ngemini ciugo ndaigua na ithano ndamenya ucio ni ng'ania tondu already ni tukio no gwiciarwo ngemi cia kiugo tareke twanjiririe haha he kana nyina wa kana gaka na ndaurio tondu twina dikometa phenomenon no twina undu drona nginyo kiadiririo muno wa single parents muno gikuyu-ini kuria kungi ndikwaririo horo waku kwaririo gikuyu kiria njui twina horo wa single parents ona ndoro tondu iguo ona ni iguo agitwo jengabo itiate baba ndani ku no uria twikire busy kidogo okuria ino wa bururi ndio njiraga ati mwana ithe wa mundu agikorwo hatari ho na njigua kwacanyaniriire muno tacokera ringi baba ngiaga riria ngurua age riria nguhikania na age riria nguingira kiama ndingimwita baba ringi tigiria njao tareke twanjiririe hau haha he kana gaka kahi thai muthuri riu kana gaka bitwambiririe na family ria ina muthuri na mutumia riria mwagia mwana uyu wa kabini tugaga mwana ndagitirwo thakame mbere ya nyina koguo ndirethuka nyina ni mugure na nikio abota guguciarira thogu tondu kana gaka bika mbere kuringana na mutaratara witu ni ithe wa muthuri koguo uyu ni muci murugamu wa baba na mami na kana kau riu ge kabe nginya riria gaga gituika ni gekubeo kirigi kuria kiganda gegukorwo anda nyina mathaa maria mingi kana miaka ino ya mbere ya gatano ya ithatu mbere gatacoketu ibu-ini o nginya riria gagatuika gakorwa so ekubaririo atia muciini uria una muthuri na mutumia kana maitu egwikara atia na kibii giake kiria aciarire wa mbere kuna kaundu nyonaga karekeka muno guko especially generation ino ithutha itu ta makiri ugakora mwanake ena undu cio wa wira uyu ndirutaga tondu ni wiritu kana ndui no ithu tukirerwo ngwiciria njengo ni nyunyu mumbere itu mukirerwo gutiari sex kainjini kaukani ako ni wira wa kuruga andu mothe ni maruta kuruga ako ni kutheria andu mothe ni mageragia riu mundu family ina mwanake wake ni wega wana akorwo ni nyinevo atumia ni makiruithagia mbere muthenya ucio ngene twaririirie kana ndagwetete oboro wa mwana uyu aciaro ena kathita na irua rira rigwikika ria mbere ria umuni ria nyina ria karia ria kumoya kiga kiu na niketha nginya agatuika kamukiba kebo kagutuika riu aru ateitete thakame aruithio ni nyina then riu kuma anina miaka 3 ndego icoki ibu-ini atuithanio na uru kana mathahu ma nyina akerugamirira wiki riu aba ni ukoraga mundu una family kana mundu ciarito ni ithe na nyina ona aria mama single parent but temucoki ibu-ini so akathio kurua bado matachanito na nyina na nikio ni bakwa mawoni makwa ndita Wanjirũ ndimakagio muno ni atumia aria mathiaga gutwara ciana ciao iganda-ini tondu ona aria megutwarwo ni aria mate atumia kana aria megutwarwo ni arume no bado ururithi-ini rwa yua matha kana ndwana tuithanio na yua matha bado no ukuite mathahu mau o nginya riria ugatungu so ni wega mwanake nyina aria mena twana tunini aria mekuruithia ruo tiga mekuruithia thaici tondu ari manene mundu akorwo aruithitio ni nyina acoke riu baba mundu ule mwana uria ni ithe akibangeirua kana akibange miaka ya kinya undu uria ungi wa bata bau magongoni-ini maya ma mucii ni kurora mutiri na ninjiraga atumia ma participate riria muretha mutiri wa mwana ucio mutikanagitikire mundu anigua urugari rwa nyundo gutira mwana tondu ni athahaga na to uguo aria mai muthuri na mutumia na ni mukomaga nyumba mutikanyitithanie nyumba ya kirui atia kumana kuo ke aruirio bau ni mukwigumbira murengetio muka ni mukwirwo ni atuika muthuri wa nyina ucio ngite gukirithia nguo akorwo nyina na uniibina ni irathie kurua ugakirithia nguo ni tugukinya hau ndenda ujokie
haria ha gathii ita kiria kirituma nyina wa kahii gaka anjie gukahariria nundu wa wanake wako riria rianjia gukahariria he muthuri ukenagio ni kirira kiu muno gia gathii ita muthii ita muthuri wetagwo wa leather gwira ndumwira ne muthuri ucio ngumutwara aja indo ciake tutingenina tuguthii gwake haria Karinde no tucokie hanini haha niki kirituma wanjie kuhariria kahii gaka ati irua ria mbere wenwe uria njiriirie thayo njenga ngwiraga ngaragu ya njiko ndibana ya marigo kana ya ngima na nikio irabeo maito amibariririe riria maito anjia kwiruithiria kathii gaka ni nongorio to kumoya kiga na gukinenebia na gugitua mikiba ni nongorio ati ino njuguma ni kanjiara ino njuguma ni gacokia itura itondu ku mundu esiragia no gwitinda o bau ugikiruta wira ucio wa kunenebia maso ni nongorio ati uyu agatuika ithe wa ruriri uyu agatuika muthuri wa mundu na tondu maitu niwe uyu ciari na niwe uyu ugagatua migwi nikiarabeo wira ucio wa ku make sure ati kathita kau nigakathita nigekugia marungo na ugakora riu katingituika kithi ita gatabitukirie moko ma maitu na nikio rimwe ni tukaga tukorio ciuria ni eroreri tukuga riu ni ucio ni thina wirua ni twatwarire kathi ita kiganda bandu wa gutwara muthi ita ubakagia gap ati maito ni agire gukinyanira kana maito ni agire kwika igongona riri ria kweberia kabigaka kuma kathita katwike muthita aba bakiageirua riri ria tumia kogwo wakora mundu ucio ena timurathimire ginya uri akabota kugurana kana ona uri akabota kunyitirira muci timurathimire tondu andu matiruaga tutware form 1 oruaga ukiruira mibiriga iria ene iretu ukamagurira iretu umaciarithie na nikio maito arero akubaririe na kugumbe kithi tondu maito niwe mwene kithi giki akuruithia kana riria gwika maundu macio igongona riu na kurongoreria muci na kurongoreria oruru na kurongoreria maundu mega kuria ndasi ni ria andu agima akugumba kithi riu ati ni ugutwaro gukirigi wigananite kana wagiriire spiritually umuru riu utwaro riu ndemengo watwaro ndemengo riu nduguicoka ukiume ko umuthita mundu ungithie kundu aruri aciare ciana na to kugiciara andu o ugo ni gwiciara wega na kwaga nginya gute ciana irio ciarite kaingi riria tuguthie na ta muthenya wa rucio ni twi haria Valence ni njui tondu ni thiangite conference ici na seminars ici cia ciari uthiaga ugakora go andu mageciriria irua ni ria rume tu nona ki program ino no gutuikarite na uri ona tumihwa ha murare tumio horo ati irua ria rume kwali zi irua ati ndu no ria nyu tutangerio horo ari no tura ni ati significance ya nyina wa mundu tondu ni tuikagia muno atumia nja ya kindu giki gigwitwo irua tukare hitha muno turi arume tukahitha muno makiria nginya kuria tutagirwo no kumuhitha inywe rwa ikora mwana ucio ri auma atete center bold tondu dai na maundu meri significance kana o vata wa nyina wa kahii gaka thiini wa maica make maya mairua niki tiga hario haririirie gathii itari ni makinya mariku mangi nyingi jenga twaragio buru wa kirira kia nyungu the womb iria mutumie nayo tukuga ni ciaraga maundu mingi riria mami arabariria kathii kau ka kirigi na nginya kirigi athie kiganda na arete migwi kire ndio wanona gukaguo nota na migwi uria mumaga naguo kiganda ndoka kubeithe itondo andu matha icia makirira kia ngundi ya ngima
mesiragia atumia bati bandu maparticipate gukanyitirira micie na aba mbere riria mwana kiuma kiganda nota na migwiri aretagira nyina nginya matonyo maria meirua maria magire thakame agecurwo aretagira nyina na niyo itago kwaura nyina agekira gikuo kiu na akamucuriria utabaria rwembe-ini batuga twethaga ciana riria mwana uyu akabora na atuike wa kubikania ri kimaito to migwaga akimubeka migwi no yarugata kitombegu tombegu ici mundurume uyu enacio ici riu aragitumwa gaciare niki atabe ageithe tondu mutumia niwe una nyungu ya guciara maundu koguo riria kibi giakwa gioka kiandetera utayo uria kiabeo ni athuri kuria kigandi-ini kiandetera ri ni guciara ndiramuciarira ciana nituga ndugate migwi teguo na migwi no kitoyo umire nayo kiganda riria maitu guikara nayo nginya riria ukabikania na kwambira nyumba rutiga thaici riu arume muri akagira cianyu tene ati kimaitu mathi ngira nyumba niketha magikira igongona ati muiritu uria kuingira kou akenjero mbwe kou but ugakora maitu na nyungu yake gutwarana na mwana kioyo kuma riria ari kabe amuruithie ningi ume kiganda okiamuigire migwi yake preserve mbegu tondu tene andu ni makirutagwo kwikinya titari andu matoe ku retain sexual energy na ngwiciria ni mbuthagira kigo kiu muno ati ungikenda guikara wega ti utinda ndasi na kila mundu ukageria gucokaniriria na niteithagia muno nginya mundurume tondu yo ni life force ndio tungimitete na gikuyu kuthi ugitaitaga uguo maenja ni life force ndire meige na thiini tondu ucio ni umundu waku na maitu nowe ungibota gukunyitirira nigo njiraga mundu atiriri ungikona kibiko gyaku gigiteresa ri abodi wikare thi na nyungu ethi wega wone nindu yataguciarire no thaici tuticokaga na thutha wona Wanjiru niwe muru ucio niwe muru ucio ni watarabata kunyitirira kibiko na no wega njuge gantiriri reke tutige kanushoni gaka gakuga mutumia niwe uretaga thayo thayo banago ni Ngai ona ungigura mibiriga yothe kenda ni irua ria kuria ari na kathina ona ungigura na iritu ugure thi yothe ugire nginya ndurire ni igongona ria kana irua ria kurite aciariro wega ni nyukwe ndukabota kugia thayo ucio itondu wonaga arume magitiga nginya atumia mao maciarithitie ati ni amwagithia thayo ucio mutumia ndangikupe thayo tondu irua riaku obaria nyungu ire agirio kuri ciara migwire ungiumire nayo kigande ciaro ndwi igongona ria riko ni ria mutumia na nikio tumigwi tutu tuigoru thutha wa murango wa riko na niketha mutumia ucio kana mami eko riko ugo no araona oru wa mubisi na kaurongoria tuti wakwa nange itura uyu ti wa gutua Wanjiru na Njeri na Njoki Mburi uyu ni wa gukagurana mibirigo na areta atumia kenda kana 10 batu uyu aruira mibiriga no ngorio na nitugaga igongona ria mutumia ni rikinyaniru nitibataraga tondu yo ni ngoima ya Ngai koguo riria maitu ararangaranga makinya arathio ugo na matina na mwanake uyu akiruaga noguo nake aramurathimira nginya rucio koguo participation ya mutumia to karia karia kanyondo tugaga na to kumoya kiga mwanake ucio akeganithia ni nginya nongorio ati rucio kiga giki gitigatuika gia kuthinja ciana kiga giki gitigakorwo gia kurutithia mabu kiga giki ni gia kuruira mibiriga ni akabota kubikia atumia ria akabota kuvonia ndagaciara ciana aciumagaria kirige ni atindaga akiuga ni mibiriga mingi na ni mbari nyingi citumagaragia ciana cikururia ciana koguo maitu na wigiririki ucio era tumigwe tuwe nyitire kibi gyake gikibora kana mwanake kiumiri gyake gikibora nako wakuga ati uyu wakwa gutibindi agaciarirwo mwana ume guku ati ni ate mwana koguo atumia nimo mapre okay ndirenda bara na andu aria tutendugo makiugete guo turakiuga irua ni riaka batireke tuge ni mathakaga part nene muno gwakinya kuri ciara kuri ambiriria bara beka thita kuri kiruithia kugumba riri kithi niketha kiume guka thi athie kithi agitwarwo ku athuri tondu athuri wa mabeka thi meguciara kindu mekuthi maruithie kiume kindu gitena wigiririki ni muonaga uronaga mundu ena miaka no mitugwere areka ukarigo uyu ni ga stage arugite kana ni atia ni aba gatagate abe kithi giki ndagumbirwo uthamaki wake ndagumbirwo riri ni nyina ndagumbirwo wigiririki ucio wakiga kiu
irua rĩake rĩkĩiganĩra akiuma kũu nona mũthuri atiganagĩria bau akorwo nĩ ta baba akorwo kĩrigĩrĩ mũrũ wa maitũ baba amenya kĩrigĩ nĩ atwarwo kĩganda rĩu gĩtagwo kĩmenya kĩrĩa rĩrĩaga no mami nake no arenderea na ngongorio iria varia miguu-inĩ yake o nginya rĩrĩa kĩrigĩ akabikania oke agĩre miguu yake koguo atumia nĩ mathakaga part nene kana role nene mũno rĩa tũrarĩrĩrio boro irua na to irua tunde mengo irua ũrĩa rĩagĩrĩire kuma irua ũrĩa rĩagĩrĩire o nginya kĩthiko ndĩrenda tuikare o hau ha kahĩĩ gaka kahĩĩ gaka nĩtwaigua part ya nyina ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka ũrĩa nyina agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩharĩria gathii ta gaka nginya rĩrĩa karehumbwo gĩthii nĩguo gatuĩke gĩthii ita nginya rĩrĩa rĩu tũrĩreherwo kũrĩa iganda-inĩ nĩguo tũmanengererwo nyingĩ mũthii ita tareke tũikare o kahĩĩ gaka nĩ makinya marĩkũ nĩ wega kuga mũthuri ti Njenga irua nĩ njiarano nĩ njiarano ũguo o ũrĩa ngugĩte atĩ Mũgĩkũyũ akinyũkagia na ũrĩo kamũkĩria no motho gũtirĩ handũ mũtumia arehera irua-inĩ rĩa mwana wake wa kahĩĩ ĩndũ igua nĩ twerwo nĩ Wanjirũ arambĩrĩria irua rĩa mbere rĩa ũmũ rĩrambĩrĩria na nyina naguo agekĩra atĩ kanyauria karĩa agekĩra iria rĩ nĩ ahingũra mĩkiha ya mwana ũyũ ndagatuĩka ndiritha ona nĩ amũrongoreria nĩ wega kuga atĩrĩrĩ mũno athuri niĩ ndaciarirwo nĩ aka arũme maikaire thingira ndiũĩ mandũ manĩki atĩ nĩ agũgwĩta thiĩ kana ũguo gũtirĩ handũ ingĩherera gũtirĩ handũ ingĩiga mũtumia nja wa irua gũtirĩ handũ ingĩmweheria irua-inĩ rĩa mwana wa kahĩĩ tũke tuge atĩrĩrĩ Njũgũma Njega yumaga Ikũrĩro neho hau nyina nĩ ambĩrĩria irua rĩa ũmũ harĩ mwana wake ta rĩu thaa ici ũguo tũrakora last year kwĩna athuri matanaruithia nĩguo na rĩu ihĩĩ nĩ nene mũno nĩ ihĩrĩire iratua mata igatua makamburu na ingĩ ikarurumĩria igakĩria kĩgotho thingira ciĩtagwo mĩricũ ĩyo ĩkuo thaa ici rĩ nĩ mũtumia we nĩ ndanyuithagio muma na ndagũragĩrwo nyama tondũ nyama ĩragwo nĩ Gĩkũyũ ndĩtambanagĩrio ta njohi nona nyama ndĩtambanagĩrio ta njohi mũtumia angĩumire nja wa kĩhiko age kuga nĩ akugaga tondũ naigua nĩ mũgiro kũnyuithia mũtumia wene nĩ akuaga na auga rĩ atahĩkagio nĩ kĩhĩĩ gĩkĩ rĩu kĩhĩrĩire ni tũrarĩroreire gĩkĩ rĩu kĩtanarua mwaka ũcio ũrathirire kĩragire na ituĩka ũngĩrora rĩrĩa rwĩmbo rũkũhũrwo rĩ rwĩmbo rũkĩhũrwo tene rĩ hĩndĩ Wanjirũ ĩrĩa gũtetera gaciko mũno na ni no nginya gaikarange marumagia mahĩtia ithea rĩ ũrĩa ũratongoria rwĩmbo rĩ he kanyamũ ahũraga ũguo getagwo ngũngũrũ gakarũgamia rwĩmbo nĩ rũrarũgamĩte rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkũigua mũndũ akĩũria ahũra tondũ rwĩmbo nĩ rwate ikinya atarĩ gaciko ndĩramenya wambĩ gĩtũkiuma no nginya arehe mbĩtĩka aciko nĩo mamacirie kidogo rĩu rĩ hau nĩguo mwaka ũcio ũrathirire kũrekĩtwo arĩa mararua rĩ tene mwana ciaruaga ina kuma mĩaka 17 nginya 22 nĩguo na irua nĩ njugire nĩ njiarano irua nĩ muma mwana akoragwo akĩnyuithio wa kahĩĩ aranyuithio muma wa gũgaciara ithe na nyina na nĩho ũrakora mũirĩtu arenenũre na mĩaka 12 nĩguo haya mwanake mũirĩtu aharagĩrĩrio gũciara na kwĩnenũra gwake na mĩaka 12 nake kĩhĩĩ kĩrua Gĩkũyũ-inĩ kĩrua kĩna kuma mĩaka 17 ũguo kahĩĩ nĩ gatĩkaga time period ya mĩaka 5 kangĩkagimara airĩtu magimaraga mbere na nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũhikĩtie mũirĩtu marĩa rika matũraga mairanaga tondũ ũyũ agimarĩte mbere yake no ũrĩa ũhikĩtie mũirĩtu matiganĩte kuma mĩaka 5 nĩ matwaranaga ũgima-inĩ tondũ nĩ makinyanĩrire rĩu ĩni ngenda kuga atĩa hĩndĩ ĩyo ndĩrauga atĩ Njũgũma Njega yumaga Ikũrĩro na Ikũrĩro no ĩkorwo ĩthũkĩire harĩa Ikũrĩro harĩa maitũ ndathondekire kanyauria karĩ
iuke irungirwo haha mbere he rwimbo rwirega kuinwo na ni athuri mainagirwo ni thuku wa thuo agitariria ni ithuite ndongoria ati twarugeirwo mihuti athuri magitethaha anake makirigwo muririci uri thiari nona na nikio twatura ta twi ngombo na twi bururi muririci ni urutaga hinya wa undurume muririci ungitherukio mundu tai na hinya wa undurume ni acoka na thiare na ithe ti thimbu muririci eni twarugeirwo mihuti athuri magitethaha umenye mihuti iheagwo ndegwa iria irarugirira muno na itiratigithiria na ni miruru muno niguo itethaha mihuti iria twinayo tha ici ni njohi ino njuru iranywe kuini njohi nduru tondu anake matiehika anake matiehikania akiuga guo ataragiria ate tondu Wanjiru ni atugwetera atiri ataragiria ni iruite ndo ni ithuite ndongoria uguo itirakinyira nye na athuri marangenia muno tondu maroire wira uria wi wao ni maroire wira uria wi wao wa kuoya irua gikuyu-ini tondu mwana ni athondekagirwo haha irua-ini naiguo niho arambiriria ikoragwo wi muma wa gugaciara thoguo na nyukwa na kunyitithanio na maithe manyu makuru ati no urihio mathire na no urihe mathire maria mekwanyu otoria uiguaga ati murithio wothe niguo anyitithanie mburi ciake na iria nguru kori ni akagirimaga akanengera twana turia turithagia kamutingo kau agathi gagacinwo riko nona ni anyitithania nginya na gigongona kia riko kia mutumia akerwo kahia urehe kamuhu karia tukuruta twiki ate niko dawa ya haraura thakame akoha ciana ici na mburi ici na mburi ici agacinyitithania na iria ngo uguo gutire mburi ikaima igithie kurithio gutire kora ciothe itura irumaniriire u tondu cianyitithanirio niki uguo na irua ni ria kunyitithania riranyitithania we na maundu maria mekwanyu ati thiri urihagio kwanyu no urihio na nikio raigua ati twakinya Ndemengo-ini ino ri Ndemengo ino no nginya igirirwo magongona na igirirwo umu no nginya igirirwo umu ni kirira na nikio raigua ni wona he rwimbo rungi igua rukiinwo ati waruire ri gwitage wakini waruire ri gwitage wakini twacemania ngagwitaga wakini twacemania ngwitage wakini oi wainaga niki tondu wakini ni kinini gatagate wa matu kwe gine ti wakini gine ni iheirie mureretwo nacio imwe inene na ingi inini no wakini ni uria mwatonyirwo kirira kia irua nake kiganda na hau niho munaga thwarokira ati mwana no akorwo haria kianda ni athukiire ho njugume gikurwo ni ageire thina irungirwo haha ikuriro to ni wega kuga atiriri munaga thwarerwo gikuyu-ini ndagakorwo ena karoro ndagakorwo ena kaundu ona kamwe gataingiranite na gikuyu tondu nake ni anyua muma wa kurangira ciana cia giku to riria kuhoya irua ahoya irua no mariria ni ramburi na atonyi yake no nginya korwo na atonyi yake igongona riri niwe wihokeirwo guciara tu tondu irua ni njiara ni meguciarirwo nginya rika tondu ni gukora athuri ni maretikire wega maroya irua no ri uratongoria irua riri ti mukinyaniru tondu menye kwa mama eko ndo aheirwo irua githie kurua uria kwagiriire tungitutongoreria irua tondu no igua ni njiarano kwi mwana ugukora nyina ni matiganire na ithe niguo kwi mwana ugukora ena wathi uyu kwi mwana ugukora hana u na tondu munagatho ni arerwo ni ari ciara ciana ici mena mukanya gicuhia ciciarire rika aya ciciare urimu ni acigitiraga tondu ni ari ciekera rukwaro na ni kaundu ndorete na ngona ciana iruite hamwe ikarutirwo magongona uria magiriire igithie secondary ni hinya uthie thukuru wage aya muri nao kiganda kimwe na niho murerwo mutwikaga anyi no mwe na ithio mwe gutire mundu ungihikania kuoyo tondu ni muguthukanira thakame nona haya ngenda kuga atia ngiari uhoro wa munagatho ndabati ukona karoro ri ni kuria atiriri Wanjiru ni atugweteire mutiri ni arikanetie na mutiri wake tondu ni aigua kirwo niwe mutiri mugi wa gutirira mitahato mwahucio wa tiri ni weheririo gikuyu-ini irua-ini na ni aigua bado ona muigaini erega kuina kaiga ati mutiri akikua kirui gitomite gitingihona ni guthiogo gitingihona ni guthiogonywo tondu riu uria niwe mutiri atwika thoguo angikua utomite
nĩ rĩu ndũkĩrĩ na mũndũ wa gũthondeka rĩu ũkerwo atirĩrĩ mũtiri waku nĩ mũrĩ ndũgũ tondũ nĩ thoguo thengera twaragia ũhoro wayo ĩrĩa nengeragwo mũtiri rĩ nĩ wega kuga atirĩrĩ ngoima tondũ ĩkoragwo ĩhakurĩte mathĩna marĩa mothe wagĩrĩire kĩganda tondũ nĩ ĩkoragwo kwĩ mũndũ nĩorĩte ũngĩ nĩamĩire kĩganda he kanda mũrata wakwa wĩtagwo Thĩga wana Gatanga ndendete kĩrĩra gĩkĩ no ndĩmwĩraga ngũkĩaria tu tondũ gũtuĩkaga mũndũ ũrĩa wamĩire kĩganda etagwo Thĩga no na Thĩga na nĩho ũraigua atĩrĩrĩ to kiumia gĩkĩ kĩngĩ twĩna mararanja nĩmetĩkĩrĩtio kwaria ũrĩa wothe ũkwenda no mathira gũtirĩ kwaria rĩngĩ waganu ũrĩa wothe wanaigua Gĩkũyũ-inĩ mwĩtĩkĩre kwa nĩho iguaga Thĩga nĩ araruire mararanja nĩ kĩguoya kĩrĩa kĩrarĩ kĩganda rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire to nakĩo nĩ kĩrekire atĩa nĩ kĩraruire ngauga atĩa wathe ũcio warutire kũu kĩganda rĩ ũninagwo nĩ mũtiri waku rĩrĩa wamũtwarĩra thenge na kĩhembe kĩaũ thenge ĩyo ĩhakũrĩtwo ĩkoragwo ĩkĩeheria macira marĩa mothe wekire atĩa na tondũ agũtirire inamĩrĩire rĩ anyua thubu wa thenge ĩrĩa nĩ agwĩti agetira nawe rĩ harĩa hena thĩna rĩ tondũ nĩ ũkoraga rĩndũ igua na Gĩkũyũ-inĩ makĩrwo Gĩkũyũ-inĩ ti romantic matirĩ mandacũ nĩ akũnengerwo ũkĩ ndũĩ ũhonagia kĩronda rĩu ũkĩ ũgakĩra seal kĩronda gĩaku nĩ kĩahona ũngĩkua mwanake ũtarĩ na mandacũ mũtiri wake matiarĩkanirie na nĩho iguaga rĩndũ wanja akiuga atĩ kwao kwa mbũi waremwo nĩ kwema ũnjeherere gwitũ tũtinaga na ndiri ndirithani acio ũrakora atĩ ona mũtumia nĩ amwehereire tondũ ndarĩ na hinya wake ndarĩ na hinya wa ũciari no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ onawe wĩ mũtumia wanengerirwo ũrĩa ũtarĩ na hinya wa ũciari nĩkĩ na tondũ mũruĩra kwene ndomaga rĩ thoguo agũciarire mũruo ũruo ũcio warĩ mũkinyanĩru ena kĩrathimo tondũ ũtatiga ndakora ena kĩrathimo kĩa mama ena kĩrathimo kĩa mũtiri twĩ hamwe na he handũ itekwendaga kũra haha Mũnagatho nĩ aroragwo kana nĩ arĩ anyitanĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ mwana ũmwe akĩũragwo Mũnagatho ũyũ eni kana he handũ arĩ anyita nĩ mũciari na mũciari rĩ nĩoĩ atĩrĩrĩ nĩ ciaraga nayo na mwene aikairie mwana ihe nyingĩ nĩ ikũrua mwaka ũyũ inyitithanio na magongona makwao nĩma na ngoma ciakwa na mathirĩ marĩa marĩhagio mwana ũcio ekinya form 1 form 2 kana grade 9 athiĩte ũguo kaigua mwana ũcio nĩ ambia ũici na agutha kĩndũ itũra ũkaigua kwĩnja merĩta ya kĩng'ore nĩ aumĩra na yoraga mwana ũrĩkũ no ũngĩgeria kwenjera ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio rĩ nĩ ũgũkora ngara nawe nĩ kũiyĩte mũirĩtu mũtumia ũrĩa ahikĩtie ndagũri ũguo nĩ athitangĩirwo ũici ũcio woka waciarwo haha mbere watuĩka ũici physical to tikĩama atĩ mũndũ akoragwo aringĩte ũciare mwana athome wega arĩkie na nĩ njikarĩrwo ĩrĩa mwĩnayo ya kwanyu ya magongona na macira mau mothe maumaga haha irua-inĩ nĩ ũgũkora mũndũ na nĩ tũraugĩte ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aruire wiki nĩ mũndũ waruire wiki etagwo nĩ Gĩkũyũ kĩgũmũ tondũ ekire atĩa ahakirwo mũhu nĩ nyina ndahakirwo ira nĩ ciana ciĩkũrĩa kĩganda nĩ akagwo ira etagwo Kĩgũmũ na nĩ Kĩgũmũ njuge atĩrĩrĩ mũtumia nĩ kĩĩ kĩratũma akorwo irua-inĩ rĩrĩ nĩguo agitĩre mwana wake tondũ mwana ũkũhiũhĩrio nĩ nyina ũrĩa wamũciarire akoragwo akĩro no igua nĩ njiarano akoragwo akĩrongoreria gũkahikia mũtumia wa rika rĩanyi nikio twina ma shuga ma muthazi aingĩ ũguo ni bũtire tũkĩnegena no ũngĩrora rĩ no igua thenge ya mũtiri nĩ hakũraga maũndũ mau nĩeheragia no wega kũmenya atĩrĩ mũciari ũrĩa ũraruithia mũciari wa mũtumia ona mwana uma kĩganda atũngwo nĩ ithe irio cia mbere ndabatiĩ kũheo nĩ nyina abatiĩ kũheo nĩ mũtumia wa rika rĩanyi tondũ no mu maranyuithio no igua kiuma kĩganda nĩ aringĩra na kahĩ na kairĩtu nĩ anyuithio mu monge atĩ nĩ etĩkĩra gũgaciara ithe nanyi ĩtagwo nyoni ya mũnyaka nyoni njega ĩrĩa tugaga ĩtũrokere atagarara ta thore ithe amũitĩire harĩa wa kũmũtuithania na kĩganda rĩ nĩ arĩthiũrũrũkio riko-inĩ rĩrĩa rĩgũcinĩte nyama anungũrwo kĩganda na maguta ma ngoi meriko coke ingĩrio nyũmba ya nyina
Aingĩrio nyũmba ya nyina aheo njahi nĩ mũtumia wa rika rĩa nyina. Anyuithio mumo ũngĩ atĩ ndagate mwana, ndagate mũtumia mũciarĩire, nĩwe njahi nĩcio ciari. Acoke aheo ũcũrũ. No mũtumia ũyũ, mũtumia wa mwĩrĩ atĩa? Ũcũrũ wa nyũkwa rĩ, rĩu nĩ wa thoguo. Nĩona mwana ũyũ nĩamenya nyina to nyina. Gũtirĩ handũ ũkamũigua. Na mĩguĩ ĩyo twerwo nĩ Wanjirũ atĩ gũtirĩ handũ mwana ũyũ agate mĩguĩ na ngĩma, nguo irio nje. Ni tondũ nĩ mũharĩrĩrie. Cira witũ wothe wĩ hau. Nona hau. Arĩa mararuithio menye atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũhoete, ũnginya ũkorwo mũkinyanĩru. Angĩkorwo we irua rĩaku spiritual maithe makũrĩa mamwanyo imĩte maũndũ ndũrĩ warua, ihĩ itiruithagia ihĩ. Ona nyũmba ndĩringagwo meri. Nona, angĩkorwo ndũrĩkanĩtie na mũtiri na magongona marĩa mothe mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo ma rũrĩrĩ megiĩ irua, wĩmenyerere tondũ no rĩnine njiarwa ciaku. Ũguo Mũnagathũ nĩ mũndũ wa bata mũno rũrĩrĩ-inĩ. Na nĩ aramenya atĩ igongona rĩrĩ rĩa rũrĩrĩ, nĩ arĩ maciara. Nĩ arĩ maciara ũrimũ, igongona rĩrĩ rĩa rũrĩrĩ no rĩnine mũciĩ wake wothe. Tondũ nĩ anyuĩte muma wa kũgitĩra rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ thayũ. Ta njokia hanini haha harĩrĩ. Ha kahĩ gaka no thamu nĩ tũkwarĩria indo iria no indo tuona ikĩheanwo kũrĩa nĩ moka na ngo rĩu ona hena itimũ ona kwĩna mĩguĩ ona kwĩna rũhiũ na mũndũ andoĩ kana mwana wa negero rũhiũ agatemange marigũĩ akana agatemange andũ no rũhiũ muoka mwaneana nĩ tũkwarĩria indo ici rĩu mwanake kiumĩri gĩkĩ kĩrĩ nengerwo ĩrĩrĩa gũkiuma kũrĩa no nĩ ndĩrenda gũcoka mũno haha kahĩ gaka na mũno makĩria role yakwa ya niĩ ndĩ ta mũthuri ya rĩu nyina nĩ akamoire kĩga nĩ kĩrĩ atĩa ona in fact maratindania nake okũ ya no niĩ na niĩ rĩ in this context rĩu ya kĩrĩu rĩ niĩ nĩ ndĩũka inoro na ndĩrĩo mawĩra mangĩ ndĩrĩruta no kũigua kana gakahĩ gaka rĩ magũtindanio kũu na nyina yo kũu na nyina ũthiĩ nyũthi rĩu thaa ici ũgũkora ciana cia ihĩ iratwarwo kwenjwo nĩ manyina tondũ ithe ena mibia anga Singapore anga Kuwait busy yeah so time yakwa na kahĩ gaka ĩkũmũcenjia atĩa harĩa rĩrĩa arĩrehwo kĩganda nĩguo tũnengerane rĩu mũthita nona rĩu magongona wĩra wa athuri nĩ magongona nĩ mathuri mwana aigagĩrwo insurance ĩtakehera na magongona na tondũ mwana ũyũ ndanaciarwo mũthĩ rika rĩakwa rĩigue mũno haha tondũ twĩna ciana nini mwana ũyũ ndanaciarwo mũthĩ nĩ tondũ rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marateng'era rĩrĩa gũtukire mũthuri ũraruithia mwana nĩ akoragwo athĩte atĩrĩrĩ mwana atanathiĩ kũrua no nginya muohore ngoma cia tama mwĩna nyina ĩmwe mũtihĩre irumbĩ cia njohi mahĩtia mothe mwaneka ndathimi ya mũratina ndikaige ũguo igue mũndũ ũthire agũra kĩmũhũte kĩu gũkũhe ũhoro wake tĩũka na gĩcivas aya nĩ ũraigua mũthuri atĩrĩrĩ nĩ arutire mbũri ya mwana eta athuri a kĩama mareanĩra mbũri ya mwana ũrĩa agĩthiĩ kĩganda rĩ nĩ wĩharĩirie kũmũtũnga nĩ ũguo nĩguo ũragitĩra mwana tondũ nĩ ũrĩthiĩ gwetha indo thaa ici nĩ tũthiĩ itahati ũrĩa rĩarĩ rĩa tene nĩ ũgũkora rĩu nĩ ũkire gũkũ inoro no mwana ena kĩ na nĩho ndĩraria ngaiga atĩrĩrĩ tũtige kweheria mũtiri tondũ hena andũ ndaiguire makiuga atĩ mwana aruithagio nĩ mũtiri abatie gutirwo ni mutiri athuri acio moete irua mangĩhe aguka mangĩhe ciana kĩrathimo kĩrĩkũ athuri moete irua macokia tiri ite-inĩ ciao tondũ kĩganda gĩothe kĩna atiri arĩa makoragwo kũndũ kũrĩkũ arĩa maratara ciana ici rĩrĩa ũtarĩ ho mwana ũyũ mũndũ ũrĩa abatie kwaria nake no abatie kũmũrora mũno nĩ mũtiri na nĩho kũigua mũtiri nĩ andũ tũthikagĩrĩria nyĩmbo ũguo no tũtiraigua nĩ kĩira mũtiri atiri nĩ ũiguaga mũtiri nĩ aratara mwana ũyũ akamwĩra atĩrĩrĩ ndũkanathĩgĩrĩrie mũtĩ ũtegũtemwo ndũgerekagwo ithano tondũ ithĩgĩrĩria rĩ nĩ rĩũragaga andũ ndũgũ agacoka akerwo atĩrĩrĩ ũruti njũgũma nĩguo tũkugĩte njũgũma njega yumaga ikũrĩro na ikũrĩro
nä arerwo haha å ruti njågåma tondå njågåma ya gä kå yå ä ngiuma ndä cokaga othe na njågåma ya njamba rä ndä thukagä rio må ciä tondå no mä thukä rie må ciä å rage baba må kå rå kana maitå må kå nä arerwo atä aya kazinci cigå kå ndå ngä hikio no mwe ndågathake nao tondå nä må gwä ka atä nä må gå thukanä ra thakame å kaigua ningä erwo atä rä rä kå rua gå kå raruire ngwä cira nä å raiguire nä kå hiå kå rua nä kå hiå ta kä hiå maitå guo imire rå hiå ndå kanareke må irä tu witå wa rå rä rä akaima rå kerecå kå rua nä kå hiå ta kä hiå nä kwambaita å guo tårwo nä wanjirå kwambaita na må thii ta å cio twatarä rio nä wanjirå watå tarä ria hau na nä kwaraitara nä guo å kaigua ona må tiri å no aramå inä ra ndathiä ndemete å guo atä ndä rå tara igå rå gä kå yå ngamwä ra kwä na ndeto kä caria ngå ia kwaria nayo na ndirä ngå ita ngä aria nayo no erieri gathå kå ta kangå kå kä u nä kä rä ra gä a kä ganda kä rikä ru må no kä rä a maratarä rio tondå marua manyue muma wä ra wa må nagatho nä å rä kå nä gå ciara rika rä rä mwana å eka kwä na mathä na anagä a na kå u aingä rio kwä må nagatho naigua ndarä karoro nä agä a å ithä å ngä må ritå må no thä inä wa må tå rä re wa må tå rä re wake na nä ho raigua atä watuä kire må gä kå yå rä rä a waruire å kä hakwo å kå yå thithi å kä rongoreria atä a nä thoguo å cio warå gamä rä ire irua må nagatho kå rä a wahithä tio kwa må ruithä ria må ciä wahakirwo å kå yå å kä rongoreria atä atä må kå yå rä nä guo gå tuaga må gä kå yå må kå yå å yå å ngä tema må kå yå å guo thaici å rutaga karia å ngä thiä rå cio ona ndå nina thikå igä rä 72 hours må kå yå iria rä rä a rä korwo rä rä tune å kerwo atä a å cå rå waku hinya waku wa å ndå rå me å ngä kahikia må irä tu ndå karuta magongona merä atohete nda nona må kå yå gå tirä hä ndä å kawona na kä ro no ona å ciarä te å ciaraga å tukå warongorerio må thenya nä wa kå ruta wä ra å tukå nä guo wa gå ciara ndona magongona marä a må thuri abatiä gå korwo akä nyitä rä ra nä mau atä ona wä wä ra rä mwana å cio nä må igä re na nä thayå thayå nä må ndå gä two ndirango wa kä ni akauga atä geithia må irimå ndä må ini anjärire ndikanaine na tikä rumi nä amwakuruanä cio kä mwana ndå kanaine we nä rwä mbo rwä ragwo atä rä rä o rwä mbo he harä a rå inagä rwo nä harä a ciokire ikä nyitithanio ciothe igä tuä ka gä cukia niä maå ndå maingä ngonjä rä two nä wanjirå anjä rire hena thuri marä hirwo nä må thå ngå ona må geni meke atä a meherie nyä mbo citå na marå ngo magä cina ci ciothe ha wendo gä cukia kä bata ciothe å rakora rä u ta rä u må thuri å cio aroka gå tå inä ra gä cukia na nginya twä na aciari haha no ti kwä tia gwake nä gå korwo nyä mbo cio ciäkire atä a nyä mbo iria tå bati kå ina mararanja nä rä u aroka kå ina tå horerete na ageni arä a twä nao rä u ngä mwä ra nona rwä mbo rå u nona wä na hau babu å gä thamba ainagä ra hau Wanjirå haha he må ndå etwo Liz aroria atä rä rä tondå nä twarä rä ria å horo wa iria oria atä rä rä kahä ka mä aka 7 no gekä rwo iria rä a nyondo nä nyina kä ga å ririkane atä rä rä no wahingå ra andå maitho rä u nä hä ndä manjia kå menya atä rä rä no nginagia ngorwo ngä harä ria gathii ta karä a na agurumå ka kå rä tha 4 cia rå cinä må ndå kwagä irwo gå kä ra 11 kana 10 agurumå ka kå rä tha 4 cia rå cinä mwana agä kirie gå thiä mwana å no wa mä aka 7 nä arona nä atigä tie agä gakinyia mä aka ĩngĩ 14 nena mä aka ĩngĩ 7 akoria atä rä rä no anjä rä rie rä u haha kana gaka geka mä aka 7 anjie gå kamoyo å guo polepole thayå må thuri tä njenga we mwä roreri maå ndå maya mokaga ona mä aka ona må thångå nä atwä raga kå mä aka ä rä a mwana akoragwo subconscious mind nä o ä muoyo o nginya rä u akagä a the conscious mind akinya mä aka 7 akamenya å ru na wega gä kä gä akinya mä aka 7 rä u gä kä nä kä å ä nginya njaga
giki niki uyu nginya uri oreka gitikariganiro no ungiro tha ici uririkane kaundu karia wekire una miaka 3 nginya 5 ndungiririkana kogwo irua riri ria kumoya na karia twikiraga mwana under 5 na ngwiciria ni twagwetete ugo bindi yengi ni atakinyetie miaka 5 baria tokaga kariganiro irira subconscious igakoma niketha the conscious mind yukire kogwo giki giakinya miaka 7 riu ni ino riu no ikoro ni akesiria ni kamutraumatize ta wa mumuresti atanga tangito ni nyina ni akigwa kwaje warika riu warika riu ni ukumuthukia no koro no ngorio ciaku ni njega kana ona matanya maku ni mega but ni ukuthukia mwana ucio kogwo mutigatanga tange mwana akinyitie miaka 5 no umurongoragirie ito no we wagicereiro murongoragirie maisha mega murongoragirie njuguma yake gaciara wega murongorerie maundu mega mwirage no gatwika baba wa ciana nyingi na ni ukanjiara na mutumia aku ni agakena ni ugakorwo muthuri mwega ogo iyo ni iganite mugumbe kithii kiu ndikugumba mundu kithii te kumumoya aca kugumba kithii ni kumutuma spiritually ni kumwendera maundu mana bau mbere to ni riri uramugumba so no mugumbe kithii kiu na miario ni igongona ria mutumia ni kanua igongona ria mutumia ni miario kogwo aria aria mugumbe kithii kiu ona kondo ana kimoya mugumbe kithii riu ta ni twigirire riu hati atumia ingi nio maretwarira ciana ikarue na uga mundu ruaga wika etagwo kigumu na twina igomo nyingi muno guku uguo turahitukana nacio guku bara ati komuruma ni gikuyu niguo gikuyu kihana ta ndenda twaririe mutumia uyu vata wa gucaria ha gutwara mwana tondu riu ri one ni tuonaga ati mutumia ni guku ni gwatwarwo ni kwa single parent mwana ucio ni atwarwo na acoka acaririo mutumia ucio auma na idea ya uria tini kwagire kugia mutiri kogwo mutumia ucio na ndeyo ni mutiri arauga ati mundu aoka kumurora ne so mutiri nake akiuma ku agoka na irira hiu muno na mutiri uno ari coka ume haha thia gaciare ya coke orire hwaini ucio tariria tumia vata wa kwajia gucaria wa gutwara ihe ici na vata wa gukorwo mundu enyitithanitie na handu ungitwara ihe ici na muno makiria handu ateguthie gutaha kana guka atahite thahu agucokie muci dayo umuthi ngiuka ni ndona imenyithia nyingi especially ndinini o kanitha wona tu ni irua 2025 ohoro ona horo tu cia petrol station bena kihoro tu ni irua riu maitu na my sister una mwana waku noroka na tugageirwa te emergency tondu guti mundu aciarago na akarua koguo maya ni maundu agiri ukorwo wibangite ta mwaka uyu wothe kuma January akoni uramenya ni ukaruithia December itondu te accident ni uramenya gikino gikarua at some point ni wega ni ungira kibangite na guku na ni njugaga akorwo umuiritu na ona murwanyu kwa gicagia abana uri abana ona mutena relationship njega ni tugite bindi engi munyithia igo mugerie gucokanirira na kuria muci na niketha mwana waku kamubeana ku murwanyu kwe nawe mama wakibeo mwana tiga kuroraga 50/80 reke arue ni ekuthi kwetha gake nako itondu rucio niguo thina uria ugukora ugutuma Wanjiru ni ndetwarire kibi ni undu muru wa maitu kirige tutire iguana so ndenduitheria mwana nanga gyakwa gigutigonja kana gitigo bau nyumba kindi gukiuga ndaciarire nemo no kuruithia ndetwarire no mundu ena muru wa nyina ni hageria abe muru wa nyina nawe mama wabe o mwana kige wigiririki na atiri marorwo muno tondu gutiba tai njugona kabagi kare na gikothi kiu giake gukira kumuthahia ndiwe kana njenga uri wari araisi gutire kibiki guruku andu ari othe makwa guruki guku gutiwa te muru tondu kibiki ngiraga watho-ini kiarua koguo batiba ta wingirie mwana watho-ini wa mbara bandu bena giko kana bandu bena mathahu koguo mama owe nake uri atena muru wa itondu te andu mothe me brothers reka tuge Wanjiru ndagiciarirwo ni iretu matheri na ndina bandu ndina mundu ndingitwarira mwana kana muru wa maitu ndimugereti ore othe kungivota tutiona na gothio kuothio mundu riu ni akirore venue iri ogutwara mwana waku maundu maria ni ndingi advice atumia me mawoni ma Wanjiru
ni ati wambe urore atiri aria megukoroko Wanjiru ndagatire Kirigi muthenya ucio ngi nitugaga consequences cia gukorwo ati Wanjiru niwe una wigiririki ati Kirigi ni aruire ungitirwo ni aka yes tugire aka ni mamambagiririe irua no ndingituika ni ningagutira no bakagia kathina thini wa yani ukagia ndio tukubathira kigo kiriko ta TV ni no ni ukagia kauma makebo ni ukaga gukinyanira tondu wakine waku ni Wanjiru na ni gutiagiririe uguo ndiagiririe gukorwo na nikio njugaga ona we ugwitwarira thibitari itondu to kanitha ona to clinic no ndirona mekirite to clinic to horo to makanitha mothe ni mandike ni maniriru we urathi kwetha bandu ugokira na mwana waku wethe ambodhudhurie bau yona ko toni waku ni wa urakiri barue na mbeca ni ciaku na mwana ni waku ndugetikire akero ni Wanjiru igirira mubuto baria ndugetikire akero ni Wanjiru oya ri budhuru ari wikire tondu Wanjiru ni agatuika muigiririki woru wake na ni ukamuthahia na ni ukamwikira giko na ni ona kabangi karirio ogo na jenga no wega kurora ni njuragia ando wiki no tondu we iru andu ni marakinjuragia ciuria nyingi kuria online ria ndagia matha ngamoria marore ururire-ini ruru rwitu rwa Gikuyu tondu kiaragiriria nyumba ya Gikuyu murore nginya andu aria turagurana namo itondu irua nirio rithondekaga mucie niguo thondekaga itura rikathondeka community uguo uguo tugaito Gikuyu nyumba ni micie mingi ungirora nginya andu aria turagurana namo itondu wa murua thagwo tamba wa murua kibiuka thota itura ria nyuko na Kisii gana ibikite ku kwanya ungitara itura ria nyure na Mbaruya cigana ibikite ku itura ria nyure na Waria ibikite ku no ni ugukora itura ria nyure na Njaruo te 10 ibikite kana ire tumeito marabika Kisumu marakobika Kithiniki marakobika yokobikio ni Waria niki marakobikio ni ndurire iri turabika ni ona aria tubanini tondu irua ritu ni twathukirie na ndikina uru irua ritu ni koguo turoka tukanyitithanio na andu aria mabana otithi na thuri ndikina uru koguo ni wega mundu urarora kuria aratwara mwana wake amborore utiri tondu riu tha ici ndiwe kana ku mundu egwitikira kuga maiko ni mekirire mbana muruithia waku wona akoro ndaruire kana ndatirire na timurikanio ni binya muno itondu andu ni matuire ndemengo biashara andu matuire irua biashara bio na icio ngira mundu eberie kambana kau ambe athione mutiri ni ekuona ta wa mucumukia mbeca riu we mutumia rora mutiri atena mucie kaba una tiro ni mumo ndigwa gukanda ko ndibendingi gukugaga ni maruere ikumbi o ni ketha meberio bakubi na atumia matigatiro ni aka wae wona wa mutirira aruitherio kuria kuruitherio na ni urona bena kathina ni atungwo ni mamawe na thiarikirio maundu macio ni munake mutiria beo kindu ni ketha thahuria kurute iganda tondu irua riri ya 2025 ni rigukorwo na giko kingi muno ona ngirora venue iria cianiriire no uri igwatha ukarigo riu gugutinangio ni mau yandu aya marathie ndemengo ya ciana iciri mena wigiririki mone aru kana gutinangio imone marikaniu na atiri mao ri ni mama boririe kironda ona tigo uguo nyina one ni thayo ni thayo ndagike mwe tuikerie ciuria nacio ri ni nyingi muno hello Jenga kindly soma hii nie ndatirirwo ni my real brother na brother ucio niwe utwitwo mama uria tubatie kuhoya irua na tutie twahoya irua atirwo ni brother yake real brother na brother ucio atwitwo mama uria maragerirwo ni guthie kuhoya irua uria matanahoya irua ni gucokia tugucokereria ni drone horo nyingi wa atiri kirima wa mathia koria thengia ya kihembe kia uki ni taru no ndwarire mutiri wakwa tondu ndiamuheire ningi muno ndio tare hono rogi ya ningi muno koguo nitugukorwo tugicokia ciuria ici asante sana ucio kauga high great lesson thank you very much gatho nyingi muno ni guturehera kirira giki I have a boy who be going Kogimara athi kurua I needed to hear all this thank you and God bless you tukurehagira niguo ukorwo ukimenya maya na mangi maingire kai tuikirie coke kaida tari kunene
anniversary Inoro TV mwaka umwe iri itatu kenda ne kauna miaka 10 ya umemerekia mwaki twagucokeria ngatho mwiroreri wa Inoro TV tondu niwe utuongithĩtie watuhegia kuria no gatuteithia kwihanda nginya haria tukinyite ni njitagwo Martin Munene na ngurehagira tafarira ya thande cia kiumia umuthenya wa gatano na kuria nenda-ini gakurehera tafarira ya Shira Mushire. Happy 10th anniversary Inoro TV na turakwirera rucio miaka yukite igakorwo ina mwaki ona makiria. Inoro TV itagokokumago Nikinya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jito domi Kijoroge karaoke kuma Kiganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kumiona through television. Ndikarite na Maridadi miaka 7 kuma ndaigiriana. Hindi twaina thina muno hindi ya corona miaka 2. Na miaka yo Maridadi ndiagire gutuhekerea atuyagira. Nitwathire tukiaria nao. Ngemera mandu magira faita yakwa na after every 3 months nigetha hote guthomithia mwiritu na ni ahotire kurikia college. Nyino njirie mwiroreri handu haria hega ha kuigithia ni Maridadi Motors. Utuiguite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ugenda kwigwatura rwimboruru tasikiza tune yaku ihinya *812*789# no lirikane Inoro niguo mucie wa aini othe. He mirimu eri egumagira mumera wa kahua. Wa mbere ni CBD wa keri ni Refrust. Marima makuhanda kahua magiriwe ni guikara ihinda rigana ate kuma wa meja kinya riria kahua gakahandu. Magirirwo ni guikara mieri eri kana 3. Ungirora haria nyambura nyitire kuma thiki na hau iguru haria tuohete na karatathi hau niho batie kuhanda kihwa giaku.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä ndenda tå hutie tå ciå cigana ona tå coke tå thiä na mbere. Hello kindly soma hi niä ndatirirwo nä my real brother na brother å cio nä we å tuä two mama å rä a tå batiä kå hoya irua na tå tiathire kå hoya irua. He å ngä nguonete må tiri wakwa nä my brother he mahitia na by the way nä ahurå kä te niä niä na niä ndirä te mama brother ya my mom må nini guo matira nao kå guo lokali nä wega kuga atä rä rä na nä tå kugä te irua nä njiarano nä njiarano må no arä a mararuithia mamenye å guo mwana thiaga kä ganda thikå kenda o ta kanake må ndå å rä a wä tä kä rä tie gå ciara no må nagatho na må kanya gä cåi ndiguaga gå kä rwo må nagatho nä athiaga å guo akerwo atä maitho matatå nä arä mairanga tondå arä kä raga haha rä a kå makia irui ona haha rä a kå makia irui na menye rä rä a gå ciciarä ra må ka nä ugaga ngemi nake må thuri agathama må nagatho agathamara irä ikamenya nä twaciarä rwo kä nä twaciarä rwo rika we watirire må rå wa nyåkwa må tiri arerwo kwa sarubu må tiri å cio arerwo ethwo å tarä wa må hä rä ga wanyu tondå ethwo wa må hä rä ga wanyu nä å gå thitangä rwo gå ciara na thakame yanyu ethwo må tiri å tahikanä tie tondå onake arerwo atä a ndabatiä gå ciara igongona rä irua no rä a må nagatho we wä må ciari wa må thuri na wa må tumia na wä må tiri må gä etha atiri mwethe atiri matarä a må hä rä ga wanyu atiri mategå ciara igongona rä rä kå tondå no mekä rä re mwana wathe hau we watirirwo nä må rå wa nyåkwa nä mwathukanä ire thakame cousins no matirane nä megå thukanä ra thakame okay to tarä u ta njä ra no igua egå tuä ka baba rä u å cio nä ithe wa mama wao mwe watira mama we ni no nduä ke ithe wa mama ithe wa Kamau tuge atä rä u nä ndatirä te Kamau wä na igongona rä u no rä kinyanä re å cio nä å thukanä ri wa thakame na nä ho tå raiga atä rä rä nä ethe thenge na kä hembe kä a å ki å kä tondå honagia kä ronda rä ndirå icio ciothe nä igå thirä ra hau å cio raiga må tiri wake nä akuire nä å cio rainä rwo nä må igai atä må tiri angä kua kä rui gä tomä te gä tingä hona nä gå thiogo tondå nä akå hakå ragä ra maå ndå maingä må no megiä mwä hando waku wa magongona mairua nä akå heagä rä ria ndirå nyingä må no ikoragwo ha na nä wega kuga atä rä rä thiri å tarä ho no worogi thiri å tarä ho no worogi na njokere irua nä rä acera nona ihiga rä rä a rä aregirwo nä aki rä u nä hä ndä ä yo rä rarä kia nyå mba tondå må icirandå nä ekå ngora hau hä ndä ä ngä akä hingå ra mbagi akä riganärwo nä kå hinga ndamä rora rä ngä ona ä na ngotho igä rä ngä må ria toka ngotho ici kaä å ratuä kire må gongoni kä njä ra ä no nä mwe nä yakwa nä wengä nä ya njenga ya gå thiä marara oko må bangä te kå ia irua rä ace oko må corete kå ia no mwe nä ngakorwo kuo rä u ona andå twä na å ndå gå må no rä nä ambåi ambåi må no twä na andå gå nao må no ä ndå ä må mbåi gå tuä kaga riko rä å ngä hinga riko nä mwahätani tondå mamenya kwä na mathemba kwä na matå nga magongona mau mothe maikarä te na ithuä haha kwaha twetereire må no no rä u no igua wä igä rä rä ki wa irua nä wacera that means ona må nagatho nä må cera akoragwo e må cera na nä ho rakora rä rä nä å rä wacemania na må ndå å gakoraga arengetwo twara å ngä acemanagia na mä kora ndä må iyaga kä ndå no nginya må teme tondå nä maregire å go å cio woruithia ĩni ukaigua må ndå aretwo gacure nä gacure nä må ndå må renge kara kana gä cure kä ara kä u arengirwo nä kwaga kå ruta wä ra witå wa rå rä rä wa kå rui wa kå ruithia na kå nyita itemi to nginya å kä ruithie no ndå kä nyita itemi tarä u Wanjirå nä anyitä te itemi tondå nä araheana kä rä ra kä atumia å rä a mabatiä gå korwo magä ka atä å nyite itemi hä ndä ä rä a rå rä rä rå raruithia må kabi angä menya kwä na irua kwao matigaga mawä ra marä a mothe mekå rutaga makainå ka må mbaruya the same hä ndä ya irua ndå ngä mona gå kå
mathia kunyitanira na ruriri rwao magitire njiarano ya rucio no nona ithuĩ gũkũ tiga rĩu nĩ athuri mekĩte wega nĩ manyitĩte itemi wega mũno nĩ wega itemi rĩrĩ kĩnyitwo narĩo rĩnyitwo ũrĩa kwagĩrĩire hena kaũndũ ngwenda kuga tondũ mwarĩ wa maitũ nĩ mwanyararirie mũrũ wa nyũkwa rĩ nĩ ihinda rĩa kũiguithania na tondũ noko wĩ kwa mũthuri ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũheana irua nĩ mama wa mwana ũrĩkũ okorwo ndũrĩ kwa mũthuri ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũruithia mwana ũyũ nĩ mama nĩ mama na tondũ angĩ nĩ mathiĩte nginya nja wa bũrũri na mararuithia okorwo wĩna mũrũ wa nyũkwa reke mwana aruĩre kwa mũrũ wanyu arũgamirwo nĩ mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ ngorete ta rĩu ũyũ ko tigĩire mwana waku cũwe mwana ũyũ mena cũwe rĩngĩ nĩ kũndũ wahikĩte ũkamũtua kũu mena mũthoniwe mwana okorwo mũtuĩte thoguo cũcũ nĩ mũrũme menake cũcũ aruithia mwana ũyũ nĩ ekũnyitwo nĩ mangũ ma kũruithia mũrũme tondũ aruithia mũrũme beni nake mwana ũyũ nĩ ekũnyitwo nĩ mangũ ma kũruithio nĩ mũka ũguo ciana inengerwo mama either nĩ mũiguithanagia either mũtiguithanagia nĩ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na ya kahĩndĩ merũka na nĩ thayũ ke Wanjirũ haha he ciũria cigana ona ciakuwe no itana kũria gĩkĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ hello Inoro, my brother anasema hatapea my son ruhusa ya kutairi kama hatujagawa shamba reason is our mom died 3 years ago my sister and I have the title deed how am I supposed to approach him nyareka yaga nĩ kwĩgagatia ũyũ arauga mũtarĩ mũragaya mũgũnda ũyũ kĩhĩ kĩu gĩaku gĩtigoka kũhoya iruani nyareka yaga nĩ kwĩgagatia tondũ nĩ makahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ nĩ wega kuga atĩ irua rĩhoyagwo mama ũrĩa ũtuĩtwo gũkũ mũciĩ arĩa magũraga irĩtu a gũkũ na arĩa mendagia irĩtu aku tondũ gĩthũmbano gĩtuĩtwo na kũrĩa kwa nyina gĩtuĩtwo kwa nyina na no gĩkorwo nĩkĩo gĩkũrũ nĩ wega kuga mama nĩ mama marĩ othe no hakinya nĩ magongona rĩ ũrĩa mũkũrũ abatie kuonia ũyũ ũngĩnje tondũ ũyũ rĩrĩa arathi kũhoya irua rĩ ahoyaga kwa ũyũ mũkũrũ ũyũ tuĩtwo na kũrĩa tondũ nĩwe ithe wa nyina ũguo ũyũ ũrarega kũheana irua rĩ nĩ ndanyita nĩ kĩmekĩte ũmenye mũgũnda na mũtumia nĩ ũndũ ũyũ aya nao maregete na taitũ rĩ na ithuĩ ndwakĩigua nĩ ũyũ wa kerĩ na mwarĩ wa nyina ũguo ũyũ wa kerĩ rĩ nĩwe ithe wao arauga atĩrĩrĩ my sister and I have the title deed koguo nĩ irĩtu aya nĩo maigĩte title deed haha makarega mũgũnda ũyũ gayũ hau atikĩrĩ na nyina wa hena nyina wa mũtumia ũyũ hikĩte gũkũ agaciara mwanake ũyũ rĩ tigũkiuga ndagũrirwo mũgũnda na mũtumia nĩ ũndũ ũyũ nĩkĩo mararega ũgaywo tondũ njiarano ya ũgũrani kũrĩa ti njĩke wa kerĩ ona ũyũ ena right ya kuga ndekũmũhe irua tondũ nake ndahoete utatiga ndakora gũtirĩ kĩrathimo nakĩo angĩmahe ndona Njirũ kĩenda kũingĩra hau mũno ndakwĩrire atĩrĩrĩ nona get together cia ma cousins iticikaga cithiaga maita merĩ ikora ikarehe mbara ũkaigua ngũgĩ witũ rĩ ona nĩwe wamĩambĩtie nona ũrĩa tuĩtwo ithe wa cũcũ nĩwe wambagĩrĩria na agacokanĩrĩria andũ na no nginya mũmũigue mwamwĩkĩra tũthendi twanyu tuothe rĩ agacomokana tu akahana ũguo nĩwe akorwo akĩoya rũracio rwa mwarĩ arĩ cũcũ agĩkorwo aciari harĩa mbere matirĩ maikara thĩ gĩikaro kĩa ũgũrani makareanĩra ta thenge iria twĩragwo ya kĩrige magakurana nacio ciana ici iha mbere itigaikara thĩ na ũtuĩrie wega ũrĩa ũrehaga cira wa mũgũnda mũciĩ nĩ ũrĩa ũtuĩtwo nyina wa mami kana ithe wa mami akĩrikire mkĩ rũracio rwa mwarĩ niwe wonaga nĩ arahinyĩrĩrio nĩ mũkũrũ umenya erĩ nĩ athoni ũyũ mũkũrũ niwe wabati kũgũranĩra mũrũwe amũgũranĩre kwĩ ũyũ wa kerĩ cira wothe wa mũgũnda umaga ũgũrani ũkarehwo nũ kwaca kũrokorwo nĩ kũrandoragwo mbũri ya gũthĩnjwo no nginya maitanĩre thakame get together cia cousins ikaiganĩra na igaikara wega rĩrĩa acũcũ makagũrwo okorwo ti ũguo ngũgĩ ũcio wanyu twĩtwo ithe wa cũcũ egũtũra mũtunyaga na no nathi nacio mwacemania nake ndotaga kũmwĩtia in fact ona kũhe arũgano mũgatheka mũno na arĩa angĩ mona ũguo makaiga mwacorete nake mũke mũmatu na nĩ maheni nĩ rũracio etaĩire
Wanjiru no na ndo au sisters ici ni iregete na title na ndo igwa ninge o tugithia u no mataurirwo kiria kirahanika kwao na ndona muno kienda koririe atumia aya ona kiria kiangenia ni ati ni ndinda ngiuga mwana ndangikira nyina taru tuthiete iruini ni ukuigwa ithemba mathemba nyama mukuria biu njobi mukunywa biu no ukore we urathembera mwana ucio nginya nyina kwao meiguaga tu kuithe ko mundume meikaraga na Wanjiru bandu amuciarithirie kuona ndu uyo ona gutikindu giaku kiri kariyo kutiga mutu na sukari riu aya mararegana taitwo toguo kirigi atutariria ucio ni ugurani na nyenda kuririkania arume ati igongona ritu ria mbere kana kiria gitutuaga agikuyu kana nginya kiria giatumire kugia arume gikuyu-ini ni ugurani riu tukithie irua uria kana mutumia ucio uguciarire kibi kiu athie kuruithia hihi gukindu utwarite kwao ni umugurite kana umuici wa njaga tondu ngikoro mwana uyu aciarirwo kigongona-ini kia wici ona tumutwarire kirigi ona umie arete otakuma na kuririkana kigongona giake ni wici kana foundation yake ina wici koguo naba mbere no agaka ya kirigi ni atinda akiuga utatiga koguo andu ni matige kuiya muiritu tondu kiu nikio gitutuaga ruriri ugurani na mutigeitere ciana thakame athuri mutigeitere thakame thi ya ciana nyina ateiteirwo na kanyamu to ninge ni ugutua mwana uyu ta agia bata gukira nyungu iria amuciarire nake na bau mbere atumia ni makamungithia mbu atiriri ona tugithia kuria giki njokeriai twanjiririe na wanjiririe horo ucio atiriri twina athuri aingi muno na ndona kiuria kiu haha twina athuri aingi muno mena ihe cihereire riu ni igukirua no uyu nake ni Boko Haram ni kuga atiriri ndari agura nyina wake higiki ona ndari athi kwao na no arenda gukorwo ati ikihini gikurua na isitoshe niwe mwiri mutumia na kihigi kikahoirwa kwe your brother utari watwarira ona ndira hoge Reke twanjirie to no auga ati gutigaitwo thakame mutumia atari araitirwo ndukagarare nyungu to no inine nginya mwana ucio ni rimwe ni njiraga athuri ni turuithagia tugatemenga tukathika ciana mungirora ona ciana cirari aba mbere ici ciathirira rami iguru mungirora uria maruire riria gikuyu kwagucanagio ni ithu turuaga ni ithu twikira mabua ni ithu tutekiraga tukigucaniria ndemengo-ini ciana na thakame maracokire gukuira rami iguru riu aba we muthuri utari wamenyeka kwa ma Wanjiru ona matiko ino gukuigwa makuiguaga na Wanjiru athiaga ona ciana makuga ithe ni aratumanire ikoka undu mbere ukite gukitanga kwa athuri arata maku moke manywe una kirui ambao make sure kuria muci uria ni makumenya ona kabauge ni uriuka no umenyeke Wanjiru ni ari mundu yate tio maramarira no wega kuga andu ni mesiragia ati kubikania ni kugurana no tutule nawe tauni miaka 20 na unjitaga mutumia na mutumia tiritwa euga uyu ni mutumia wakwa mutumia ni kungura ni kuoya mburi kigambaga me ugatwara ndia te kunjitaga mutumia na gutikindu kumbe icio riri gutikindu amukaguo turataraniro waganuine wa gucenjania njaga ona ndingi guciarira ciana 10 ndina twika mukaguo aiko gwitu andu matikui aiko gwitu gutire guikarwo thi gukigirirwo nyungu tondu thoni ni nyungu ukigirirwo na njabiko ikanyua ati ni Wanjiru uraguru ni Wanjiru ukire kurio baba gagikara bau na thoguo magakiurania kwanyu ni mugurukaga kwanyu ko irumi gutanake ikarwo thi Wanjiru aririo ni ndimukaguo tuwaganuine wa kwendaniria njaga kana mawaganu macio tuge TV-ini na riria ugutwara kibi giakwa ukaruithie tondu niwe utwagiciarire nawe na kuria gwitu matiko iri ucio ni thiri ungi na maundu moru tondu ri we ona ndukiri wagurana nduna wigiriri na ninjiraga andu atiriri uririkana ona tungira na thino indiga na rube tutigane ri ciana ithia igatuika cia murwa maitu njaga gugutigira niki ituike ciaku nawe no twaciarire nawe atuika mwana uyu ni wa mama agetanio na Wanjiru une njenga wa Wanjiru
no abeto irua ni murwa maito niki tondu uigatuika ciaku muthuri agiaga ciana agura nyina itondo ko mundu aciuma to ni twaciara nawe riu mwana wakwa ni waku agatuika waku wangura muthuri ndeciana muthuri utagurite muka ndeciana thuri ndina uru no muthuri atagurite muka ndu mwana no mbegu mwendia mbegu no baria wendirie mbatigikara bau baku mwendia ruhiu no baria ruo gici contain ndwana cite uciendagirio bau no tungi mibirige ngitia thire koro ruracio ni ruranduragwo mutumia ucio nginya ciana mangicoka kumurwanyira ciana ituike cia mama uroba kogwo riu we ukuthi uthinjeri tondu ni waguti kindu ki ndakaragia ngoro teithemba tondu bu ni bwana ke mitu mathiragira makathira twaruithio wega atungwo atwara cia mutiri giko kia kiganda kia thira ithe acokoka amunina na muoyo wa mburi akiganithia akimenyaga ati mwana uyu ni wathire mwana uyu ni wa kigongona kio maramari mwana uyu nyina ndariikarirwo thi na nyungu iriyo ati ni arorio ndukuthuke ona kaba kurugo turungi nyina igerirwo tu nyongo gutwike guku thoni wa Wanjirwane ndutige magara mataro marekerigia twiraga kumenyeke ku nyina mundu ni wa mubiriga muna itondu woka gwitu njurio baba no egukuria wa mubiriga uriku ndugiukire o wiki ni ugiukire na andu makwanyu riere-ini kana spiritually ni gukuoneka bandu mibiriga ikarite thi nyina wa mwana uyu wa kiurio no ru tutikaraga bau be aciari tutibeaga ukagitio tuthia gwikara riu kuria mburoti-ini baria wakite ga 50 by 100 kiumiri kiuma ugetarata wetarata riu ugakira una kiumiri mau kama karia tukaria no kuria Wanjiru umite nduye we umite thi ndaciaritwo uyu waku niwe muciare ukaninira mwana ba akathirira bau nikio wigwa tukiuga ati ndaba mbere nabo mwana uyu tondu ni athukirio ni ithe baria uthembe-ini uria agatuika kiagago iritu ara maciara no makathi makathoma tugoka tukuga Wanjiru mera murwa nyina aturengo no tutiroraga naba thutha ni magongona mariku mekirwo uru tukuga mathire cukuru ciana iritu makithoma na matirerika mwana kiocio na thiururukaga bau ni atwikire kiugo ngandu iritu mao ni gongona ririku riekirwo mwana uyu rikimutua kiugo nitwaragiriria maundu maria magiaga ciana ke na tukuga ugu umagaku no ruithanio bamwe na muru wa nyukwe by the aciari ara mendete no kugeria mani mu maundu mingi muno ma discount no ukoro ni ibe igire cikubaniririe miaka wiri ikarue muthenya umwe uima ndukagerio muciari ni ugutua gigi kimwe kiugu ona ko matiganite na miaka iri tiga kumatwara kiganda bamwe ni matwaru uria maciarirwo itonko mundu kuga ciakwa ni igire ni irue bamwe na nikethe iborange bamwe mbeo ka discount ga gutwara nyingi please ndugeke uguo ni ukutua kimwe kindu gitekiega ni egucoka kiarugwo ni kithumba tore riu mwakurakura mwagia tuindo manja kuyeta guku athiabeo kithumba beo muthigi na kuna murwa nyina nja ningi murwa nyina kiagure ni njokirigi ni uga gutire wa kiagararu no kiage kiagararu kia thakamete ni itoku no opposite ya kiagararu kia mundu murume kithumba wa waguranite mbere atwika kiugwo ugo kana mundu ni akinyire miaka 60 miaka 70 ndarabota kugurana niki nindu kithumba uyu wari thutha yake ni athiri akigirira ruracio kundu akigurana kogwo reke tukaroraga maundu na twambiriria no ugurani cause bau novo tukubonokeria mwana wa mwanaki ndiragurana niguo ngeciana o ici ikacoka irue niguo nacio ikagurana na caikwithie thiete riu hahe muthuri ndari athie gutwara kanyamu ari uguko akiuga ciana na tuo kirakauga my wife riu my wife wake ndari ona athie gutwara anything na no ni kuruithia riu akirie kuruithia atia tareke njuge atiri janure atumia niendete kumacanura muno ni bitikeria ndongagio ni arume na kwanza ndi merire ndaciarirwo ni akamaikarite thingi ni matiacoe kunduma uguo maguthukite kwanja muno reke ngwire nduteagwo tari mwatie nima ungigakora muthuri ciana irakinya ni kurua atari ahura riboti ore orahurirwo riboti onake ndahurite riboti ore oraracirio riguaga utatiga ndakora
ciana wiko no aracitie wega ruracio nengeragwo tene wiko ndo aracitie wega ruracio ru no nginya ru delay haya yokora atirire ona ndagura ni aguranite muthuri utarareherwo ruracio ndacoka ri kwi mwagi wa kureherwo no riri gikuyu-ini ri tuticiaragwo ni ihe na ihe ona njigua ikero itithiaga otho nema spiritual ri muthuri uyu ni ahoete irua agithi guciara tondu araciara tuire turigu twake akaria rucio agithi guciara ri ni etikihitwo rutha muhiriga-ini wa nyina athiaga ite thakame okay no nginya twambe turore uguo na no wega kuga atiriri tondu ni ruhingicanire muno kwe muiritu uraima kihiko-ini agatwarira mama e mwana nema aima kihiko-ini tondu ni mathogothana na muthuri muiritu uyu kuri ahikite ri ni mamurutire ruirigo rwa muhiriga wao tondu ni mokire kuga eguo gukiragwo kuga ni mokire kuga na magitiga ciringi 100 nyungu ire yarugirwo hau tondu matiaugire bara nyungu ire yarugirwo muci ucio niyo yanyitithanirie athoni aya tondu ni kuri kuracia nanda muiritu ne imaro irigo-ini rwa ithe athie kwi muracio motatira ugithie kuruithia mwana we wi mama ri umenye muiritu uyu ni ari muthuri no mucokirie matano maria marehetwo mucoke murage kihiko kiu mucokie kiria kiarehetwo mucoke murage kihiko kiriku tondu ni urakora mundu arokaga kwira ati nie ri aria mokite muthuri wakwa wa mbere ri moka gwitu ri matigire 5,000 tugicoka tugitigana indo kia mbere niguo menye ni uthoni ri ha ni haingira akiagararu nyina ndari atigirwo 3,000 nikio kihiko kiu gitanaikara oka ero atiriri acio ni cai magurire tumokire o no kwari gikaro kiu gikaritwo hau ri nyungu yo ri niyo yohire otho mokite oguo acio ni cai magurire muthuri ri agaicoka muiritu akagia mundu ungi kwanza tengera kugia mundu ungi hindi yo nayo ni mundu mwendete muno kwanza mundu uramwira nie ndingiria ka John gaitu gatarite muiritu rwa kona uyu ni mwendete muthuri wa njira tumurutu twita tu Joeli kendaga mwana nona gakumba ihu ringi gakumba ihu gakora na hindi yo arakumba ihu agucokia kwanyu thoguo ni okiria gitigiro 100 baba hanyu no nginya manduke tondu akwendia kuri arume igana spiritual wi kuri arume ri wacoka na mwana uyu twite kwao ri warehera mama wao ici ciareri kana ici ciarananya ciara amwena uyu na mwena uriku na mwena uria hau no nginya turore tondu ni urakora kire kihingiririe muthuri kuracia ni aciari a muiritu kana aciari ake tondu ithe wa muthuri nake ndahoete irua icira wa irua ni munene muno tondu niguo thondeka nginya ugurani ndahoete irua uguo ri ni aruire ni anyuire muma ugaciara ithe na nyina no kuria spiritual wekaine ndari aru ani waigua muruira kwene ndomaga aria maciarwo no ru uyu ri utari na kiikariro kiega ri no nginya matuike cia thago ona muiritu ni ekuhika kuria aime tondu we ndukinyite gikiro ndukinyitio ha gwika atia ha kwamukira indo cia muiritu uriku cia muiritu uyu nikio igua ndaiga nduteagwo tari mwati no nginya tuceke turore atiriri niki giatuma we wage kureherwo indo uguo nawe ndutwarite kana uratwarire no urarehe kiagararu na njugi atiriri ni urakora muiritu wa mbere guku ri ndahikire urigana mathina maria mari kuo no ni aciarire ciana niguo ni twauga atiriri uhikitie muiritu wake ri na niwe murenda kuruithia nake werwo ati ndungiruithia mwana gikuyu ndukuruithia mwana utambite guita thakame kundu kuriku kuria umenye atiriri kionje gitigaya guki muoyo uria mukuru niwe fati gutongoria na magongo tondu aikonda hikire fati gutuo kihi kia muci tondu ni ukora muthuri arakiuga riu uyu ri njeri wakwa niwe maitu wairimu ni maitu mutho na niwe wakionire muthuri ndarehero indo ici ri citingigura nyina wa ciana ici tondu uria waracirio ri
atuĩtwo kũrĩa ũtwaraga cianyi ũguo ũko akĩruta mũhuko ũyũ agekĩra ũyũ ũngĩ hau twambe tũrũnge tondũ athuri nĩ maiga atĩrĩrĩ ciciumaga ũthoni ũyũ igathiĩ ũyũ ũgakĩria cia mũirĩtu ũrĩa ũtuĩtwo kũu ũrakĩria ũguo ũrĩa akoragwo arutĩte mũhuko ũyũ agekĩra ũyũ na ũrerwo atĩrĩrĩ watho wa Ngai na Gĩkũyũ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na ithuĩ ti nyũkwa agĩkorwo ciana wendagĩria mĩrũthi-rĩ ambia na nyũkwa tondũ karega nyina gatihonaga ũguo nĩguo platform ya Gĩkũyũ ya amũrũgame hau koguo ũmendagĩria mĩrũthi na ing'ang'i wambie na nyũkwa ndũkambie na nyũkwa mũthoni nĩ tabarĩra Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV reke itũikĩrie Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho nĩ ngũcokeria Inooro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inooro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inooro TV. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ndire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ndakugeithia we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha kashi nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Omi. Hey. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaele! Ya familia. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner
dinner under the stars and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Wende ukumenyaga ati mami ni ararĩo nĩ mũtwe na handũ ha wĩre aruti a wĩra kana ũnjĩre twĩte ndagĩtarĩ we no gũikara haha ũmũnyitĩte moko nawe nki umekura sana leo si ndio hivi nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera twerorwo nginya kũndũ gũgwĩtwo Australia. Mekuo mũno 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 nguonete mũndũ ũgwĩtwo somebody wa Njenga kũrĩa Australia matwĩroreire mũno. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno ciũria cianyu nĩ nyingĩ. Tareke tucoke tu o hanini au ha tondu ciuri cinirorio muno arauga atiriri. Good morning. Thank you for this show. Turerora twina muthuri wakwa haha. Muthuri uyu ndari atwara ona kivungo gwitu. Iria twina maundu marahanika gwitu taru kurai na gikuo ona ndanoka macakaya kana guthii nginya mathiko. My brothers rege ni moka magatinda nake magatheka muno na makanywa kamuratina acoka agathie akauga ni muthuri wa kiama kiho hajiru aigua ndubia akauga ni muthuri wa kiama na riu gwa kahinda gaka ni twina kahige kurua ta mwaririe itondu ni arathikiriria na muthuri uthikiririe mwega muno muno muno. Bajiro dinamenya thaka nĩ kĩigua nĩ muthuri ciama nĩ nyingĩ. Ciama nĩ nyingĩ. Ino akondo wa kiama na kĩho marutaga mbeca. No akorwo nĩ kĩa wĩra-inĩ. Kagĩa kazi nzungu kana kĩu kazi. Uguo nĩ ciama nĩ nyingĩ. Ngenda kuga atĩa nĩ njĩraga iretu atiriri utana blame muthuri waku ri kiu urendekeri no umete nakio kwanyu kirathimo kiu urenda ukore guku ri kwanyu ni thoguo ni agiethete kugerera maituguo twe hamwe no nginya tumenye ako babanyu ni aguranite wega no nginya heo muthuri uria uguka kugurana wega na igwa ona ndathia kwao na ni hora kora atiriri ona irumisi ciothe urona gikuyu-ini ri ciumanite na ugurani o riria gukaragire kugura cucu muhiriga uria aria mari moindo makuire meterire rura uguo makuire mari arakaru makiruma njohi na makiruma mbu ino thakame ino turari horo ya irua ni mucokagirio ni tukoretwo tukiria kirira ati njohi ya gutwarwo icokagirira ciana ona thakame ni mucokagirio ugakora mundu anyitwo ni leukemia ni gukorwo cucu wao ndaiteirwo thaka ugakora mundu arwara murimu wa mukingo ni gukorwo mathinja ni mararandurwo kuria na haha mbere ugakora ruona ni mutwikire arume kwa arume tondu hena ruciaro rurenda rutinio ona handu ha ruciaro gutherema hena ruciaro rurenda rutinio muthuri ucio uraikara hau ta zuzuri karata kiugo ni marakena na brothers yaku no ndaroka kuracia kwanyu na kwina kiuria wakeriri ndenderie hau ri twira kuihitithia gotho nema ti heici nini physical tuhitu tunini na tunengera go mburi tuhure twirega kwirwo no anjiru atiriri ati oikorwo no aruire na maithe makwanyu makwa maituguo moe nduri warua spiritually we nduri warua
na no igwe hitithia gotho hitithia gotho wambe confirm kana ni uihwa wake ni muthiu na waithe atana ruithio no ni batie kurua ta baba batie kurua ta baba aikorwa thire Ndemengo itaigirirwo umo ona ni andu arite Ndemengo itaigirirwo itaigirirwo kirira na magongona mwe aiko muthuri guo na ndurabatara gutinda ukirora muno uguo niguo kuri ona mwana uyu akirue kurua otaithe na njugi atiriri na kiuria kiu ni kirorio muno ni ndirathie kuruithia no kahiga kane ga kuhikwo nako mukagu agagwatha atiriri baba ni araiga tuhate miruru utanaruithia mwana uriku wambe confirm nyina wa muiritu uhikitie kana ari muitire thakame ucoke confirm muiritu no akaigana tondu akorwe wa keri mwato araburi yako hata miruru thakame yaitwo ya mbere ya uria mukuru irua riri no rikarehe thina na ne hora akora ati nginya ciana ni ciaciarirwo irua ni aciari yao nona ugo kaingira thaici mwana wa Wanjiru ekeganda tugeni na Wanjiru twi muthuri na mutumia mwana witu ekeganda tungithie njiara no turute igongona mwana ucio atarikitie ahetie agienda mwana ucio egaciara akoragwo wa mahatha no ri urarikega akwe wa mahatha wewe ikone ufagite kuruithia ciana cia nyina omwe ciana cia nyina omwe na kwina uria mukuru na uria ungi munini weterere kumatua mahatha na wamatua mahatha urigithathi wa uyu mukuru uikuruka he uyu munini uria mukuru agatuika kiugo hamwe uguo ri mutumia ucio atana blame muthuri ri at least ndatetera thuri hau atana blame muthuri ri ambe atuirie kwao yathi ndangigota tiga ndakora ungitiga thayo haha wathi haria mbere ni ukukora na nikio koraga andu ingi mathie nja wira ri maracoka marutite rurimi nja tondu wira ku nikuo gwi thayo ungia gutiga thayo haha kana wae gutiga kirathimo haha ndugagikora haha ona kuria mbere gutire eni ungitiga waruma muciari haha wathi haria mbere ugakora haro eni ukorwo thoguo ni aguranite wega haria ungiatorirwo kwi muthuri uria ukuracia tene ona irua riri gikinya ri gutingire na ciuria murora no thiri utarihwo no worogi bata no kurunga kogo harungo tu harungo haya gege nakio kirorio atiriri good morning nie ni ndahikanetie na agathie na ngaracia na tukigia ciana igire ihe igire kihe kia mbere ni gikurua no nyina ni agiririe nyonage ciana tondu magicokira magitigana nyina ni agiririe nyonage ciana ona ndumanite niguo menye uria nguruithia kihe giki ni aregete arauga no kumenya kuria giguthie ndeithiai atumia aya maranyita ciana magatumira ciana ta kiboko kuhura arume it's okay ni utoire mutumia mwiko acoka kwao na ciana ciake no riu ri ni he atumia matumira ciana ta kiboko either gya gwitagia mbeca kuma mwana uria ungi kana kagiria ciana cione ithe ya ni undu wa itumi ciake cia utwika ati naenda kuherithia muthuri ucio riu eguthia nange mwana haha egwika ati thayo twambiririe na muthuri uyu akorwo thoni uyu ni muhikare thi no koragwo bau ndeciana ye umiririe ikarage akimenya bo ndeciana ibatina njira ingi kana ni atumanaga mone kana mukamatua kiboko ndeciana aikorwo thoni ni wakuire ciana icio ciacokire kwa mama koguo mama ni we na wigiririki wa guciruithia tondu riria muthuri uyu angiciruithia ni kuga thoni ni urenderea koguo uyu no muka no aikorwo thoni ni wikarite thi makira na ndiga na rubi bau bateciana ni athie iganire acoke oriri na mundu ungi na mubiriga ungi na aciare no ekoba kina kioneki gukorwo uri andu magucanagia magikare thi magicokie mucii kana maicokie kibiko niketha ciana icoke rurigo-ini rwake yaiko tonduga ni aracitie agicokerio mutumia na ciana no ekobe bandu bikarirwo thi makira na we umagaro na ninyumagare o ere tu ngoro pole atige ciana icio tondu ona ngibeo aciruithie ni wangiciika uru gukira ona nyina ngi matwara kiganda muthenya ucio ngitwerirwo mundu aria amuringa wa nyina wathira kahana uguo
koguo ingĩkorwo ũru mũno korwo mũthuri ũyũ no we ciana ici matiganĩte na mũka athiĩ eruithĩrie. Na no wega Njenga nĩ ngũkwĩrĩte nginya athuri arĩa kwa athuri ũkoraga guka we nĩ ateire mũtumia ũrĩa wake wa mbere wa ndaci-inĩ ena mwana. Koguo wakora generation iyo mundu uria wothe ugetwo ritwa riu ambaga akagĩa girlfriend magaciara kĩbĩ ucio akora na kĩbĩ ugacoka riu ukagĩa muciĩ. Riu ivinda rĩrĩ ti ivinda riu rĩa kugira kĩbĩ kĩu ukio ruithi. Tondu ririkana irua nĩ kĩabo kana wĩhwa nĩ kĩabo kimwe kĩa rũracio. Itondu ndungĩtwara wĩhwa na ndũrĩ wa racia wagĩrĩirwo racie baba arĩ rũracio nake brother yakwa mama arĩ wĩhwa. Koguo nĩ kĩabo kĩa rũracio. Koguo rĩrĩa we waciarithirie Wanjiru ucoka tũgĩtigana ningikara ndĩ single parent tukimagania ũguo ndĩ single parent na kĩbĩ gĩakwa we nawe ũkĩthiĩ kĩona ũrĩa wagũkenirie mũgĩciara na kĩbĩ gĩakwa nĩ bĩndĩ gĩkinyĩte ndũgoke rĩu kũndũmĩra mbeca cia kũruithia kana ndũgoke rĩu kuoya kĩbĩ gĩkĩ ũtware kwa athuri. Niki tondu rĩrĩa thakame ĩyo ĩgetanio na mbeca ciaku ĩnde mengo mubiriga witũ nĩ ukamenya nĩ ndĩ mũthuri. Na wamenya ndĩ mũthuri baba na ngui nĩ megweterera rũracio. Konda kũracĩirie na tũgĩtigana garacia ngarĩkia na rĩu nĩ ti garacia ngarĩkia no garacia no nĩ twagĩtigana tũrage ũthoni ciana ituĩke cia mama cia mũrũ wa maitũ akorwo tũtiracokana. Abaru nĩ muikare thĩ ndũĩ mwangĩcemanirie ũrĩa mũine wa Iriongo na Ithiũrũra mũragane kana mũteithanie nĩ muikare thĩ mugei kuringana no bau twabĩtanĩirie nĩ ũrona to ngĩngirĩrĩria kana nĩ twake mũciĩ rĩngĩ ona korwo ngũgĩgwakĩra na gũkũ to nĩ ndagĩirie ũrĩa tondu arumete ma zero grazing no mũcokano mũkangu batikaraga na gũkũ no waku rũirigũ-inĩ in your spiritual yani umuirigeire koguo gakĩmũiga aba na ciana ciake etikage mũkango to nĩ wa mũracĩirie ucio nĩ ũkũruithĩria no no ore na mũgĩtigithania ucio ti mũkango na ciana ciake ti ciaku nĩ cia mũrũ wa nyina nĩ mwana wa mama ona ũrobau ona ũracĩtie ona ũkĩendereaga. Koguo mũndũ nĩkĩo ũragio atĩrĩrĩ mũndũrũme ũwa babae kana ũwa mama niketha ũgakĩthura ikorwo thoguo magikara na nyũkwa na nĩ mũgũranure nĩ mũmũgũrure ukuga we wa baba aikorwo rĩu thoguo na nyũkwa nĩ matiganire ũgĩgĩcoka na nyũkwa kwa kana ikaraga taũni itondu rimwe andu magĩtigana atumia matĩrĩ inuka thaa ici nĩ mathomire mũrĩka Wanjiru arikana na ciana ciake taũni no nĩ atĩirwo nĩ mũrũme ukuga wa mama tondu mami ndakĩmũthuri kana mami nĩ agĩtĩirwo. So mundu ndakaruithie mwana aramenya nĩ mĩikaniu nja na mũka ni muko mukiananga ciana. Okay. Lydia aja tutigetie ndeka cigana ona. In fact aja nĩ ithatu no tacokeria Ruth gathuru kĩria gĩkĩ rauga atĩrĩrĩ Njenga baba witũ atanakua oigire ciana ciakwa itikana tuwe baba wao tondu arumire baba akĩmwĩta kĩhĩ. Rĩu Ruthu mũthuriwe akĩruma ithe ithe mũthoni akĩmwĩta kĩhĩ na ithe mũthoni akiuga atĩrĩrĩ nawe ciana ciaku itikana gũtue. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ hau nĩ ũramenya direct mĩhĩrĩga ĩyo ĩrĩ ndiagũranaga. Wa kerĩ mũthuri ũyũ etwo kĩhĩ nĩ ũyũ rĩ harĩ ona magongona mabatiĩ kũrutwo mau tũrarĩrĩ. Wa gatatũ ndĩmũteithie morage kĩrumi kĩu gĩkorwo marĩ hamwe nao na mũthuri ũcio. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ atumia ũguo maroria ciũria nĩ kwĩragwo atĩ atumia matikoragwo makĩnyita itemi irua-inĩ. Mwana akiuma kĩganda rĩ mũndũ ũrĩa mwaũraga nguo rĩ gĩcikora kĩganda ĩtĩ ti nyina akamwaũra hena andũ igua bagĩtwo mwaũra rĩu nĩ rika rĩa irua makĩrua kwarĩ thĩna mũnene mũno ũguo matiarĩ nginya nguo ya kĩga ona rĩtwa rĩngĩ metagwo nguo ya nyina. Nyina nĩyo mama na ire nguo na angĩnengerwo ta rĩu tondũ nĩ megũkiuma kang'ei angĩ maruge marũngo rĩ atumia arĩa maruithĩtie mbere rĩ nĩo maugaga kĩcuka kĩu gĩthondekwo irinda. Ndanaigua Wanjiru makĩina marinda maitũ maũrwo bathi mabiriri monekane nĩ acio marugĩte irũngo rĩu. Gwatirĩ handũ mũtumia arehera arehera irua-inĩ na no igua no maroria ciũria icio no maroria ciũria nginya icio mũthee nĩ igire ndakanaciarwo twĩke atĩa naĩ kũgĩtiheaga hiti kerĩ twambe twenjere kiu kĩratũma
kiu giatumire bare yo ingi tucoke tugie atiriri mugambo oyagwo nongi oko ndari muoyo ni kirumi wa mukuyute ka kirumi no kirumi kiu makoraga no matikorage matethete haria kiumite tondu no moke morage in fact ukicemania na mundu rakwira ndahinya wa mandacuri no ugikorwo kimenya thina ni thenge ya mutiri no nginya turikarikire thiini tumenye agite gutwarwo niki to kwina mundu mungicokia hinya wa mandacu akue ni mukingo ni maundu gukunja ni utuike riu wa mutua gathenge karia no nginya mwenjere mumenye uria nginya mukumutharia riri ungiona mundu uramenya ndari na hinya wa mandacu ri ndari atharia njaga hakiri-ini mombe mumutharie njaga hakiri-ini niguo mumucokie riri hinya-ini wake ni wa guciara ti wa kwananga ruri mere kwa heri na rucio mwena seminar by the way yona ni ngwiritwo ngwire ni Munagatho Karanja wa Kabiru rucio kwina seminar kuria family ufariji maziwa ya Ramati Thingira ya ciari na atiri aria mageka atia aria mararuithia na ndirakena muno ndaigua mwina seminar kuria kwina seminar ona haria athuri angi akairi matongoretio ni Njoroge wa Muthoni nake ni anjiri mena seminar rucio ya irua ruri rwito ni rumbaneire athuri ni mombaneire irua ni maricoketie haria riagirire na ndingia gukinyeria ngeithi na ndaririkanio thaa ici ni muthuri witagwo Mwangi wa Mahu ya Gitengera anjirire aguthimira nduyu guthinja thengere nene ati uthia kuongerera itagwo nguti anjirie itagwo nguti thengere itagwo nguti kwathie akuongerere ugi uri utari bas na njuri atwirore nie ni nguka rero rituonane hindi wengi turuithie ciana no ria kwagiriire ikorwo njiarano ya Gikuyu ndigakorwo njiarano ya mbara na ni thayo moithi muno ni ngetha wa Cogi Cogi ikara kuria Red Hill ni njira muno ndimutwane thingira hau tuthia tukahuruka ndukimere kwa heri ndakena mwiroreri ni gukora na ibinda riri muririkane thenge ya mutiri twarwa athuri na aria matekirite matathiete kuga ni miire muiritu kana mena njaga yene mabuthagira mataribeire ni mwega mwanirire mbere muthiete ndeme ngoyo ngamwendithĩria muthenya mwega murori magukumia thayo sawa ngeithi nyingi muno kuma kuria Thika ona ku ni makorwo na kuria Thika sub county ni mareharirio horo igi irua ria mwana wa kahi na makorwo kuria Queen of Rosemary Primary School kunu ku magakorwo nina ni ndigaikorwo kuria twina mundu gwitwo Mr. Kimathi niwe chairman wito wa Kabete sub county twako kuria Valence umarucio kuma thaa mugwanja sharp tukorwo twi hau ugerekia kuria Gatenere witucerere muno uri ugerekia tene na ni wakigwa ni ugurirwo ngotho ni Muislamu ya gukamararaja ugeithia Muislamu muno ni ngatho nyingi muno o mwiroreri witu rekei tuthie na mbere na gucoka mucie hetagwo bara nginyo kira giki tutikurehagira niguo uthi ugacarie kuria guitirwo mbugu kana kuria guthie kuragurirwo kana kuria guthi gwika atia uraguri uria munene umanite na kuri we mwenyewe coka kwanyurore kirira kia kwanyu kihana atia ndio hoe kirira ya kwanyu tigana irira ici ingi anjiria na kirira ya kwanyu coguo aumite ku etho gukaguo maguranire atia oka muthiete coguo etagwo Nyambura kana Njoki kana etagwo Nyaguthie niki uthie mukirorete kirira kiu nikio tukaha tugaikara o Friday tukiarĩrĩria ici Friday no ngene tugakorwo tukiarĩrĩria no hoyagwo irua tondu ni mehariria riu tureka mairua ntukoria no hoyagwo irua kuhoyagwo irua atia ya na ndona ange makenja yangikorwo nie ndanjiaritwo gwitũ ndĩrĩ o wika kihigia kwa ikahoya irua Friday ni tugakorwo tugitarĩria na mehariria maku we wita mundurume na wita mutumia wagirwo ni kwanja kwihariria atia ugatwara kihigia kugikarwe utidie thayo ungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.